morning, it's a Monday. Rushini rwega Ngai atuhete tukirana nigetha tukorwo tukimugosha na tukigoshithia ritwa riake na maundu maria tugukorwo tugika kuhana atia. Good morning mwana witu, na mwathani ni mwega, ni atwikite o wega ni undu wa gutuhe muoyo na mihumo, ni kuonania ati ndarikanitie na project citu, ni kuonania ndarikanitie na ithui, na ni kuonania ati maundu maria me mbere itu ni manene ona ni magukira na makugegania tondu ni gutuhuthira ni undu wa gukorwo tukigoshithia ritwa riake. So wagirire ni gwika atia, muririkane ati maundu maria mothe mekuhanika, maundu maria mothe megwikika, mundu wothe ugucemania nake, mundu wothe uguthikiriria na mundu wothe ugukwariria kana mundu wothe ukwariria igimanagia makinya maku na kugoshithia ritwa ria Ngai na gutuma wendo wake woneke gatagati kandu aingi. Wathikiriria thikagiriria kiria urenda guthomithio tondu tukoragwo turi kigeranio-ini na thukuru ya muturire. Good morning. Hindi ciothe angikorwo ni uraigwo hinyiririkite umenye maundu mothe mekikaga kwa wega kuri uria wihokete mwathani. Hallelujah. Tugukorwo tugithie nawe na Njogua Njoroge nginya riri hada thaa 4 cia rucini, tukorwo tugitwarana nawe o wega. Ngikuririkania ni nenda-ini thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Wangeshua karaoke uthie thiini wa Facebook page yakwa uthi uraiki, ucoke uthie thiini wa Instagram gakita Wangeshi the brand, YouTube wangeshua karaoke, Njogua Njoroge HSC YouTube, Njogua Njoroge HSC Facebook, na icio ciothe nginya Twitter na Instagram ukorwo kinyitanira nake. Good morning. Thie na mbere na kwaraniria na na nigetha tukorwo tukinyitanira maundu mothe makorwo magithie wega. Tukiambiriria nigetha nake Njogua thie na mbere na gutwarithiria na maundu maria marathie na mbere na gukunuka ni ati makanitha muthenya wa ira ni marakorirwo makihingurwo thutha wa gukorwo hi mahetwo guthie na mbere kuhingurwo muthenya wa ira, na ni kuronekire gutakiri na andu aingi kuringana na uria hau kabere andu mathiaga kanitha. Twambiririe na rugano ruru ria rwandikitwo ni mwandiki witu Duta wa Nyuthi. Mirango ya makanitha mothe ni irikirie kuhingurirwo etikia thutha wa mieri na ya guikara nja igiri-ini ria kurigiriria gutherema gwa king'uki gia COVID-19. Mwerekero uyu waheanirwo ni mutongoria wa bururi mweri thutha wa kugia na cikaro na atongoria a dini, ikinya riria riamukirirwo na njira itiganite ni ya Kenya. Ona gukiri uguo muthe ithabu ria etikia aria mekinyirie makanitha-ini ngurani iria mamugaru na uria gukwirigirirwo, kuona kanitha itiganite ciandikithirie namba nini ona thengia wacio gukorwo igathikite mitaratara iria iheanitwo ni thirikari. Guku kaunti-ini ya Nairobi ni twikinyirie kanitha-ini wa Gatoreki wa Holy Family Basilica mbica iria tutungire riria namba nini ya etikia aria mekugomanite ta uria Father Simon Ng'ang'a uria gutongoragia mithara tutariria. Ikira kathina wa kanitha na gutwe kanitha ni nene na ri turekira mwena uria utai na side chapel side altar neho turekira igongona ria mitha tondu kuria kungi kanitha ni munene no andu igana rimwe tu, and then ni turageria gu keep social distance nigetha andu matigakigie no horo wa kugwatania. Na kuo kaunti-ini ya Nyeri mbica ya umao ino kanitha-ini wa PCA wa Karatina, mutungatiri David Chege akiuga kwa ya gukorwo etikia mari na hahu ya kunyitwo ni murimu wa COVID-19. Kuga ni tuma na challenge muthenya wa muthi tondu ni muthenya wa mbere andu makiri na guoya wa gwiciria hihi guguthia atia, mana kiigua ati thiini wa Europe ati kanitha niyo yatumire ringi murimu uyu uthereme muno, riu ringi andu magagitigira na magaikara mucii. Mwena wa Gatundu kaunti-ini ya Kiambu, kanitha wa IPC uria utongoragio ni mutungatiri Samuel Gomi andikithirie na mbere ya nini muno etikia 10 makiumiria. Kana utiuma the muno tondu undu wa mbere andu ni megwitigira matikumenya uria guguthie, wa keri matikumenyaga mibango kana mitaratara yoria thirikari irabatarikana tondu namenya makanitha maingi guku icagi-ini hamwe matire maredio matire ma TV. Hamwe no guo gukire na iria itanakorwo ikihingurwo kwa muhano kanitha wa Ambassadors of Christ mwena wa Ndenderu, kuona mothe niguo mekurikagia guthingatithia mitaratara ya ministry ya ugima wa mwiri. Muthenya wa muthi kire gitumie twa kuhingura ni tondu tukwenda gutigira tuona maundu ma mothe ni maikinyanira, na nikio muthi tuma na rehearsal ya gutigirira ni twa maiga mega nigetha Sunday tukihingura tugakorwo twikite maundu macio mothe kuringana na magirire. Aria twaraniirie nao ni mendekithirie thirikari gukorwo ikimateithiriria gukinyira andu micii-ini itemi-ini ria kumahotithia gucokereria nyumba-ini cia ihoero.
riu uigiririkia uri moko-ini ma andu othe gutigirira king'uki giki gitina therema guku wa Kenya makiuria kugumana makanitha-ini kuona riu ni marikitie kugathika mitaratara iria heanitwo ni Ministry of Ugima wa Mwiri hamwe na thirikari. Handu-ini ha Kameme TV ndi guku Ndendero county ya Kiambu, ritwa riakwa ni Nduta Wanyuthe. Nduta Wanyuthe ni thengio. Tugithii na mbere mitaratara iyo iri gathikitwo ya gukorwo kihingura makanitha ni thiete na mbere na gukorwo ikirehe ndungamano gatagati ka hunjia matiganite, amwe makiuga ati matiakuruhanirio na ndingihota gukorwo ikihuthika. Ni magithiete na mbere na kuga ni magirire gukorwo magiikara ringi na mibango yo irorwo keri nigetha gutigirira ati andu othe ni makuruhanio na mundu othe ni aiganira kumana na mibango iyo. Ciuria nyingi no ithiete na mbere na kwiyurio ni atungatĩri ma kanitha matiganite kumana na mitaratara iria yagathikirwo ni thirikari. Kwa muhiano andu athi wa miaka 13 na andu a ukuru wa miaka ikirite 85 matiagĩrĩirwo guthie kanitha, na oho magongona magĩrĩirwo ni kuoya ithaa rimwe. Kama hiyo inaweza endelea hata kanisani, tunaweza kuwa na masaa kama 3 itatutosha na tupange wetu vizuri. Na ningetaka tu kuambia serikali kitu moja. Kusema ukweli ni vibaya sana kuonekana kama watu wengine, hata wale wenye mabaa, wanaweza panga watu ama kupanga mipango kuliko kanisa. Kugongona ithaa riri rimwe turerwo ni nini, tondu ona twagire kuga maundu mana tugire no gukorwo tugika ni ndagika nini cia kota gukorwo tukimatungatira. Korwo mathaa macio makorwo me mathaa meri no mahote gukorwo me mega, tondu ona kiugo kiratuma andu acio moke ni gigutuma mahote gukorwo makigia na uhoro wa kugia na kiguni thiini wa ngoro ciao. Ta kihunjio kiahunjio ta ndagika cigana ona ongorwo ni ta ngeithi gutine na ngeithi cia geithanio. Aingi ao makiendekithia mitaratara ino ithurimo weru kuona yaya kuhotomia kanitha guku makiuga ati nyingi ciacio itongoragio ni andu mari na ukuru wa miaka itanyihiire 60. Ona mari akuru uguo mari akuru ni makoragwo magitutirĩrĩra na mahoya. Amakio ni witu hamwe na ciana citu na aciari aitu twi thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Na umuthi mwena wa Rwaka andu akuru ni megwikinyitie kanitha-ini, no indi kiria mekugirite matina kiona kuona mahondorirwo na mĩciĩ kumana na matua ma thirikari mate andu taya matiagĩrĩirwo gukorwo kuo. Korwo no kuhotekeke kugerera Interfaith Council na Ministry of Health twitikirio andu aya akuru mena miaka iyo tumathondekere service yao ya mwanya onogo ni thaa 8 na nigetha tukorwo na tukimatungatira hatarĩ na handu hena gukorwo hena thina. Na at the same time tondu taru guku twina kinya hall igire cia Sunday school, korwo no tutumire the same platform na nigetha ciana citu cia Sunday school tuone ni twaigana mbeo tumandikite maritwa mao na maigire kuringana na mbeo mategukira, ona mahote gutungatirwo nigetha matige kuranwo na witikio ria twinaguo na uria makoretwo magikura methiini waguo. Andu aya akuru makoragwo na iturwa nene kanitha-ini imwe, no indi riu matigocoka gutungata kanitha-ini wao. Guku atungatĩri aya makiuga ati kanitha ndũngĩhokerwo andu matoi kũra matata uria o mangĩũra mata, ona ningĩ matungatĩre andu othe. Thino ugukorwo wi munene twatigira andu aya nyinyi kanitha, rekei twitikirie marutithanie wira na aria. Na hari uhoro wa ithaa rimwe maroria thirikari yongerere mathaa niguo maundu mothe makarĩkagĩrĩra wega. Guo mothe ni ndona kwina utiganu munene muno ni tondu ni ithaa rimwe twainuka ona tutinaigua ta twiganire thiini wa ngoro citu. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Ni maundu megie kanitha na andu aria maragithiete kanitha. Tugithii na mbere ni ati ni ura imagine uhurirwo thimu ni president ni undu uria utangihota gukorwo gitarania na ugagikorwo wina meririria maingi muno angikorwo no uhurirwo na aria manahurirwo maundu mao makagaruruka ni ta mutumia wetagwo Ani Wanjiru na ritwa ringi oikaine ta Shiro wa Warubaga riria aranirie na president Uhuru Muigai wa Kenyatta na njira ya thimu akiuga muturire wake ni akenirio muno ni thimu iyo no kigaruruka. Mwandiki witu Ndirango ni araranirie nake na aratuhaririria ripoti iyo. Ninaomba alikuwa amesema ati ni 11 days. But sasa ungeongeza 11 zingine. Ni Anu Wanjiru uria na ritwa ringi oikaine ta Shiro wa Warubaga na muthenya uyu wa gatano kiumia-ini giki okirete ota mutugo na akaroka wira-ini wake tabarĩra-ini ya kazi mtaani, hihi atekumenya maria mariumira muthenya-ini ucio. Ningetaka kukuona live
We need to talk, like we have a lot of things to talk about. Thimu ĩno akĩaranĩria na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na kũmũhe riboti ya ũrĩa wĩra ũrathiĩ na mbere nĩ ĩronania kũna gĩkeno gĩake gĩa kwaranĩria na mũtongoria wa bũrũri. Na ũmũthĩ tũkĩenda kumenyana na Shiro ona makĩria twacera kwao mũciĩ mwena wa St Clair wa Rufaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, na wa mbere tũkĩenda kumenya nĩ atĩa aiguire thutha wa thimũ ĩno. Ndiretikia ndirona ta ndi kiroto-inĩ bado ni ndakenire muno, ti kawaida, ti andũ aingĩ maragia nake personally. Ndaririkana ni munene wa bũrũri. Shiro nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na nĩ mũrutwo mwaka-inĩ wa kerĩ agĩthomera ũrutani thukuru-inĩ wa Nakuru TTC, no matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ akoretwo agĩkuruhania na wĩra wa kazi mtaani thutha wa mĩhang'o ya mathomo kũrũgamio kumana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Renda mbia cia gũcoka cukuru tondũ nĩ tũracokaga September, nyone mbia cia maguta, thabuni, ndakiuga thiĩ Wanjiru augĩte ona gũtuĩka nĩ atarĩirie matanya make ndarĩ na rĩciria rĩa kana ũndũ ũcio no ũhinge, na ona makĩria kũhinga na ihinda rĩa ndagĩka nini. Nĩ ũndũ ũrangenirie mũno, nĩ ũndũ wa magigi Ngai nginya na magegania niĩ nginya thaa ici ndiretikia. Itanya rĩake rĩarĩ we mwene gũkinyĩria mũtongoria wa bũrũri ngatho cia mwanya igũrũ rĩa kazi mtaani, wĩra ũrĩa augĩte ũgunĩte mbeũ njĩthĩ, na ota ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ mũtongoria wa bũrũri jeshi ya Warufaga nĩ ngenu kũna. No twende handũ maraugĩte tũkũruta 11 days, ngĩmwĩra handũ ha tũruta 11 days no twende ciongererwo rĩngĩ na rĩngĩ, no tondũ nĩ baba wendete ciana ciake ri aranjira ithuĩ twĩ ta group ĩmwe wa 140 tũtingĩruta maita macio ndĩrenda tondũ arenda o gũkinyĩra family nyingĩ as possible. Na ona gũtuĩka ndarĩ araheo mũthenya ũrĩa magacemania na mũtongoria wa bũrũri ta ũrĩa meranire mĩario-inĩ yao thimũ-inĩ ĩyo, Wanjiru augĩte arĩ na matanya ma atĩ mũthenya ũcio nĩ ũrĩkĩa na ahote kũmũtarĩria hamwe na mangĩ mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ makoragwo makĩgerera. Mr. President, sir, o harĩa ũrĩ nĩ ndakũgeithia rĩngĩ, ndĩ mũkenu nĩ twariri nawe, na niĩ bado turenda kwaranĩria, ndĩrakorire twĩna maũndũ maingĩ turenda tũbataire kuonana eye to eye, twarie mbeũ njĩthĩ na jeshi nĩ marenda gũkwĩra maũndũ through me maingĩ mũno, na nĩ mũkeni ona nĩ ekagwo ũndũ tũgatheka. Rĩu niĩ nĩ nyonaga nĩ agekwo ũndũ no ndireciragia atĩ nĩ kwaria na president. No kĩũria kĩnene rĩu nĩ gĩa kana Shiro nĩ areciria matanya make ma gũkaranĩria na president ĩmwe kwa ĩmwe nĩ magakinyanĩra. Nĩ gĩkeno kĩnene kũna kĩrĩa Wanjiru arehereire famĩlĩ yake thutha wa kwaranĩria na mũtongoria wa bũrũri, itemi-inĩ rĩa kĩrĩa kĩronekana tarĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩingĩrana na Akenya thutha wake kwaranĩria na Akenya angĩ kaunti-inĩ ya Baringo ihinda rĩtanyihĩire mweri ũmwe. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Warufaga gĩcigo mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Ndirango. Nĩ Wangui wa Ndirango agĩtũrehera rũgano rũu rwa kairĩtu kau rwa kwaranĩria na president. Na tũgĩthiĩ na mbere tũgacokia ngatho, na hau nĩho tũgwĩkĩra ndurumo ya mohoro rĩkĩratha, no ndikuma haha itakũririkanĩtie ũhoro wa ũrĩa ũngĩ invest. Mũno mũno nĩ ndĩrenda mũndũ wothe wĩna mbeca ikomete handũ, mũndũ wothe wakorirwo agĩthiĩ retire, mũndũ wothe ũrenda gũkorwo akĩ invest, na mũno mũno nĩ erigagwo ekwambĩrĩria atĩa kũ invest ũhoro-inĩ wĩgiĩ ngari. No invest ngari kuma kũrĩa ũreherwo importerwo na wenderio no neo faida. Ũguo nĩ Daddy Motors mareka na nĩ ũndũ waku we, na nĩ ũndũ wa gũkũharĩrĩria kĩroto gĩaku. Mũno mũno nĩ marĩkoragwo magĩkũgũra ngari, nĩ makũgũra ngari mũndũ wothe ũrarigwo kũ import. Ũkoraga ũkũrigwo atĩrĩrĩ, ukauga ngari ĩno ĩkiuma kũrĩ mĩte ikinyaga na 700 kana 800, no ya land kũrĩa Mombatha tuĩka 1 point something 2 point something, nĩ tondũ wa thogora wa gũka. Rĩu rĩ andũ aingĩ matihota koguo tondũ andũ nao nĩ maingĩhire mũno thĩinĩ wa rũrenda go trust you do go trust kambuni ĩrĩkũ ndũĩ ũgerera na andũ aingĩ matunyo mbeca kĩo marida tasmo waku we ku import gaku gwĩtwaraga makũhere nginyagia matira ũkũnengera no gĩcunjĩ kĩa nuthu kĩa 20% na yakinya Mombatha wakiona ngari yaku ũmanenge mbeca icio ingĩ. Nĩ mũbango mũthũ andũ arĩa taĩte tiramenya mekũiga mbeca ciao ku
kwe maridadi na nigetha mugurirwo ngari mukigirio na ni kwandikanira ngiti njega ndu wa magigatiriri mete andu hega handu ramona ngari ciao no ngenda gukigura ngari cash cie hau jeru brand new na ni haria riri haria Kiambu Road kurinia Kiambu Road Motors Kiambu Road kurigana Total Station nao iria ni njega muno makiria me haria Kiambu Road kurigania na Total Station o hau Kiambu Road ukamona mari kuona maridadi kundu nyumba no ya icicio ndungu cia hau eni nduthiwaranirie nao na ndirenda andu aria othe marenda go invest mathie kuria na nigetha makoro makiinvest nao andu aria othe maritaire na matiri mabesha ciao ci bengi ticiaraga gutiri ndu iramatwara ona wina besha kahi ungienda kuinvesterwo gwakerwo ngari magakwenderia magayagio profit tereire ki daddy must trust the process. Riu tuko hiuka kuria turore urathi wa riera na nigetha tuingire na Njogu wa Roge thiini wa magatheti na nigetha tuire kuhana ndugathi haraya ni turacokereria gicokerio kikunti ya Nyandarua na no tuguto in Jesus name. Okire mwega rucini ruru mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo athuri thai keri thai gatatu njitagwo Njogu wa Njoroge na Nyawira mundu murathime rucini rwega na mwihoko wakwa ni ati onawe Ngai witu no athiete na gukurathima na weekend yaku irari njega ndukireke tuikaranie twi hamwe tugithii na mbere na kurora maria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya no ririkane ni tukoragwo tugicera nginya matura maitu kurora uria matura maya maikarite no mbere yo ni ngwambiriria na kurora uhoro wigie murimu wa COVID-19 uria uthiete na mbere na gukorwo ukihatiriria akenya namba igithie na mbere na kwiongerera na njira nene makiria riu turorete gukorwo tugitangatha andu 700 o muthenya no mbere yo ndureke twambe turore thi yothe uria ihana na kuringana na mathabu ma coronavirus thiini wa thi andu milioni 14 644 360 nio mahutanitie na coronavirus na hari andu aya andu 668 911 nio marikitie gukua ni undu wa coronavirus aria marikitie kuhona COVID-19 ni andu milioni 8 735 298 aya nio marikitie kuhona COVID-19 tugicoka guku gwitu bururi-ini wa Kenya cases cia coronavirus no ithiete na mbere na kwiongerera
harĩa andũ 5,724 marathũrimirwo COVID-19 na harĩ aya andũ 603 marakorwo mena COVID-19. Rĩu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna andũ 13,353 arĩa confirmed positive cases cia coronavirus, na rĩu andũ arĩa mathimĩtwo na gũthũrimwo coronavirus thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ni andũ 243,887 acio nĩo marĩkĩtie gũthimwo. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ athuri na atumia, ũhoro-inĩ wĩgiĩ coronavirus, harĩ andũ acio tuona 361 mararĩ arũme, nao 242 mararĩ atumia. Ũrĩa ũrarĩ mũnini makĩria nĩ kana ka mĩeri 7, nake ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ makĩria nĩ mũndũ wa ũkũrũ wa mĩaka 86. Nairobi no ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ COVID-19, harĩa Nairobi ena cases 441, kana andũ 441 acio nĩo akuma Nairobi. Kiambu 48, Kajiado 29, Mombasa 22, Nakuru andũ 17, Kilifi andũ 10, Busia andũ 7, Machakos andũ 6, Kisii andũ 6, Makueni andũ 5, Murang'a andũ 3, Nyeri andũ 2, Bungoma andũ 2, Kakamega mũndũ 1, Kericho mũndũ 1, Kisumu 1, Kwale 1, Lamu 1, Narok 1, Tharaka Nithi 1, Garissa 1 na Uasin Gishu mũndũ 1. Nairobi tukirora sub counties, Lang'ata kurarĩ na andũ 43, Westlands 43, Dagoretti North 38, Starehe 38, Kibra andũ 33, Ruaraka andũ 33, Embakasi East andũ 28, Makadara andũ 26, Roysambu andũ 25, Embakasi South andũ 23, Embakasi West 23, Kasarani 23, Embakasi North 21, Kamukunji 20, Dagoretti South andũ 15, Embakasi Central andũ 9, nao Mathare kurarĩ na andũ 4. Kiambu ĩrarĩ na cases 44, andũ 48 nĩ maronekanire mena virus, harĩa Kikuyu, Ruiru na Thika o sub county ĩrarĩ na andũ 10. Kabete na Kiambu town andũ 4, na kuo Juja na Kiambaa andũ 2. Kajiado kurarĩ na andũ 29 cases cia Kajiado. Kajiado North andũ 16, Kajiado Central andũ 9 na Kajiado East andũ 4. Cases 22 cia Mombasa iraumĩte Mvita andũ 11, Jomvu andũ 4, Changamwe andũ 3, Likoni na Nyali andũ 2. Naikuru kurarĩ na cases 17, harĩa 15 iraumĩte Naivasha, na kuo Nakuru West kuraumĩte andũ 2. Kilifi cases cia wa 10, Kilifi South andũ 8, Kilifi North andũ 2. Busia andũ 7 ao maraumĩte Teso North andũ 5, na Matayos mũndũ 1 na Teso South mũndũ 1. Machakos cases cia wa 6 irarĩ Athi River andũ 5 na Masinga mũndũ 1. Gĩthii ĩrarĩ na andũ 6, harĩa othe maraumĩte Kitutu Chache South. Makueni kurarĩ na andũ 5 kuma kũrĩa mwena wa Kibwezi West andũ 3 na Kibwezi East andũ 2. Murang'a mararĩ andũ 3, harĩa 3 maraumĩte Gatanga, Kandara na Kiharu o mũndũ ũmwe. Nyeri ĩrarĩ na cases 2 iraumĩte Nyeri Central. Bungoma ĩrarĩ na cases 2 kuma Kandui. Kakamega case 1 kuma Lurambi. Kericho mũndũ 1 kuma Aina Moi. Kisumu mũndũ 1 kuma Kisumu Central. Kwale mũndũ 1 kuma Lungalunga.
Lamu mundu umwe araumite Lamu West, Narok mundu umwe araumite Narok West, Tharaka Nithi mundu umwe araumite Chuka. Uasin Gishu irari na mundu umwe araumite Kapseret, nayo Garissa irari na mundu umwe kuma Garissa Town. Andũ 682 nĩ marahonire gwa mathaa 24 mathiru, na kumanagia naya 562 makoretwo me muciĩ, na ocio 120 makoretwo magĩthondekwo na kũrekererio kuma thibitarĩ itiganĩte. Na rĩu andũ arĩa marĩkĩtie kũhona coronavirus nĩ andũ 5,122. No nĩ kĩeha kũgweta atĩ arwaru angĩ 9 corona nĩ marakuire mũthenya wa ira, na rĩu andũ arĩa makuĩte nĩ andũ 238, na tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ icio. Ici nĩ ndeto iria ndakorwo ngĩkũgwetera ciothe. Cases cia counties, recoveries 682, ona ningĩ ikuũ ingĩ 9, ona ningĩ andũ arĩa makuĩte nĩ 238, no andũ arĩa marĩkĩtie kũhona nĩ andũ 5,122. Ũguo nĩguo maũndũ maraikarĩte. Ngĩrĩkania na ndeto ĩyo ya kũrora ũrĩa maũndũ maikarĩte, rĩu kahinda-inĩ gaka ndũreke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ngathĩti ya Kenya's #1 free newspaper, ngathĩti ya People Daily, ndĩna ngathĩti ya Daily Nation, ona ngathĩti ya The Standard. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria ona woni ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩandĩka, no wandĩke kũgerera Kameme TV Kenya, na nĩ ngũkorwo ngĩrora thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. No rĩu kahinda-inĩ gaka ndũreke tũrore ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ cabinet secretary erĩ rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 kana mena coronavirus. Ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatano. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ cabinet secretaries erĩ na afisa ũmwe wa ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa thirikari nĩ amwe a Kenya arĩa me gatũ arĩa rĩu marĩkĩtie kuonekana mena coronavirus. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno ĩroiga CS aya, ũmwe nĩ mũndũrũme na ũrĩa ũngĩ mũtumia, ona afisa ũyũ wa ngathĩ ya igũrũ wa thirikari rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩoneka thutha wa gũthũrimwo kũrĩa kũrathũrimirwo, ona ningĩ maumĩrĩra ma gũthũrimwo kwao marakorwo makĩanĩrĩrwo kuma kũrĩa mwena wa Kemri. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtambũrũkia ndeto ĩno nĩ ĩroiga atĩ atongoria aya atatũ nĩ marĩkĩtie kwĩrwo moimĩrĩra ma igeranio ciao cia corona, na rĩu nĩ merĩtwo makorwo magĩikara mĩciĩ nĩgetha mahote gũkorwo magĩthondekerwo mĩciĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ mũndũ ũmwe ũtanenda kũgwetwo nĩ ũndũ wa ndeto ĩno gũkorwo ĩna ũrugarĩ nĩ aroigire atĩ, na nĩ afisa wa kuma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, atĩ no tuge rĩu na twĩkĩre ũhoro mũkonde cabinet secretaries erĩ na afisa ũmwe wa ngathĩ ya igũrũ ya thirikari nĩ marĩkĩtie kuonekana mena coronavirus. Rĩu aya atatũ matirĩ maronania ndariri o ciothe, rĩu ũrĩa ona twĩkĩte nĩ kũmera maikare mũciĩ on tũgĩthiaga na mbere na kũmathũrima. Tũtigũkorwo tũkĩmagweta nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no nĩ hakoretwo harĩ na thĩna wa ũrĩa maafisa a thirikari matakoretwo makĩrũmĩrĩra mĩkana na mĩtaratara ya kũgirĩrĩria gũtherema gwa COVID-19. Ngathĩti ĩno no ĩratambũrũkia karatathi gaka ga gatano atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake William Ruto, ona ningĩ mũtongoria wa ũregani Raila Odinga nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri kũrĩ famĩlĩ ya minister wa maĩ nĩwe Cecily Kariuki
thutha wa muiritu wake Wendi Muthoni uria uikaine Tanoni gukorwo akihuruka. Muthoni arari murutwo wa mwaka wa keri thiini wa University ya Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology JKUAT. Arakuire thutha wa gukoma thibitari wa kahinda ka wiki igiri. Ndumiriri-ini yake President Uhuru Muigai wa Kenyatta nirahoire Ngai akorwo akiumiriria family ya Cicely Kariuki ihinda riri riritu. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie ndeto ĩno karatathi ga gatano. Rĩu tũkĩrora maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, tũgĩcoka karatathi ga kerĩ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ senators kuma kũrĩ kaunti iria ikoretwo ina andũ aingĩ makĩria. Mũthenya wa ira nĩ mararĩ na mũcemanio wa gũkorwo makĩaranĩria na aruna ao mbere ya mũtaratara ũyũ ũtatengemanĩtio mbere ya Senate mũthenya wa rũciũ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ rĩu atongoria aya kuma kaunti iria igũkorwo igĩteithĩka nĩ ũndũ wa formula ĩno njerũ nĩ maracemanirie mũciĩ kwa mũcirũria wa Mũcharicha nĩ Wairũngũ wa Kang'ata gũkorwo makĩnina kwarĩrĩria kũnina ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ho. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ senators mũgwanja nĩo makoretwo mareganĩte na formula ĩno kana nĩo magirĩtie formula ĩno ĩhĩtũke, harĩa kũratuĩka nĩ senators a kuma kũrĩ icigo iria igũkorwo igĩteithĩka makĩria. Senators aya nĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa Senate nĩwe James Orengo, Professor Sam Ongeri wa kuma kũrĩa mwena wa Kisii, Ochilo Ayako wa Migori, Johnson Sakaja wa Nairobi, Mutinda Kabaka wa kũrĩa mwena wa Machakos, Fred Outa wa Kisumu na Kipchumba Murkomen kuma Elgeyo Marakwet. Nĩ kũratuĩka atĩ andũ arĩa kana kaunti iria igũkorwo igĩteithĩka makĩria nĩ kaunti 29, no rĩu aya mũgwanja meheretio. Rĩu arĩa maranyita mbaru formula ĩno nĩ andũ nĩ senators 22 na arĩa maramĩkararia nĩ andũ 25. O karatathi gaka ga kerĩ ngathĩti ĩno ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kĩama gĩa KANU rĩu nĩ kĩambĩrĩirie mĩtaratara ya kampeni ya kũrĩa mashinani nĩgetha kwandĩkithia andũ thĩinĩ wa kĩama kĩu itũũra-inĩ kana matũũra-inĩ ma Mount Kenya. Kũringana na coordinator wa kĩama gĩa KANU thĩinĩ wa Mount Kenya nĩwe John Kathungu, nĩ aroiga atĩ nĩ maroya mweke ũyũ wa ũrata gatagatĩ ka Gideon Moi na President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩgetha makorwo makĩnyitwo mbaru thĩinĩ wa matũũra. Tukirora maũndũ mangĩ me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, ndathiĩ karatathi ga kana harĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ ateti arĩa rĩu mamũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa kwagarara mĩtaratara ya coronavirus. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ gĩcunjĩ kĩa ateti kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ maramũrĩkwo nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo matarĩ na kĩharĩro ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtherema kwa mũrimũ wa coronavirus. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ rĩu ateti aya nĩ matũmĩte gũkorwo kwĩna inegene thĩinĩ wa nenda itiganĩte nĩ tondũ wa gũkoragwo makiumĩra thĩinĩ wa mũingĩ matarĩ na face mask, ona ningĩ kwaga kũrora ũhoro wĩgiĩ gũkuhanĩrĩria. Na nĩ hamwe na Deputy President William Ruto, Senator wa Nairobi nĩwe Johnson Sakaja, Governor wa Kakamega Wycliffe Oparanya, Mũmbunge wa Kapseret nĩwe David Sudi, ũrĩa warĩ Senator wa Kakamega Boni Harware, ona ningĩ mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya aruti a wĩra thĩinĩ wa Kenya nĩwe Francis Atwoli. Ngathĩti ĩno kĩheana mũhano nĩ ĩratarĩria atĩ he video ĩrathiũrũrũka nenda-inĩ ĩrĩa ĩronania Ruto ena aruti ake a wĩra kũrĩa mwena wa Sugoi na ndekĩrĩte maski kana kwaga kũmakuhĩrĩria. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nao andũ aya magakorwo makĩoya mweke ũyũ gũkorwo magĩkuhanĩrĩria na bosi yao matarĩ onao na sanitizer. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ nake Sakaja arekorire handũ haceke thutha wa gũkorwo kĩrabu-inĩ kĩmwe akĩnyua
thutha wa mathaa ma curfew. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ kũringana na maafisa a borithi arĩa makinyire hau nĩ mamũririe akorwo akĩinũka, no nĩ aregire na akĩrega, harĩa augire nginya no amahũrithie transfer othe. Nĩ acokire akĩrekererio, no kũratuĩka ararĩ athiĩ kana mũthenya wa Juma nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ ceceni ya borithi nĩgetha harĩrĩrio gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no nyingĩ aracoka arehitha na kũratuĩka ehithĩte kwa afisa ũmwe wa thirikari wa ngathĩ ya igũrũ. Karatathi gakana nĩko gatambũrũkĩtie ndeto ĩno. Karatathi ga gatandatũ na karatathi ka mũgwanja. Ngathĩti ĩno ya People Daily ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ gũcokererio kwa nyũmba cia ihoero. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ andũ aingĩ matineyumĩria gũkorwo magĩthiĩ kanitha-inĩ thutha wa kanitha gũkorwo igĩcokereria mũthenya wa ira. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo Nairobi, Mombasa, Central Kenya, Rift Valley, Garissa, Western na Nyanza kũronekanaga atĩ andũ nĩ maracokire, no maracoka ona andũ manyihĩire andũ 100. Ngathĩti ĩno no ĩratarĩria atĩ kanitha nyingĩ mũgarũ na hau kabere harĩa andũ makoragwo magĩthiĩ me hamwe, kũrathiaga mũndũ ũmwe, ona ningĩ mĩtaratara ĩyo ĩrakorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ kanitha-inĩ wa Blessed Sacrament Catholic Church itĩ irabangĩtwo na njĩra ĩrĩa irandĩkĩtwo namba o harĩa mũndũ egũkorwo agĩikara. Ũguo nĩ kuonania kanitha nĩ ũrarũmĩrĩire mĩtaratara yothe. Ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatandatũ. Tũgĩthiĩ karatathi ka mũgwanja. Seneta wa Nairobi nĩwe Johnson Sakaja nĩ arehithire thutha wa gũkorwo akĩrekererio kuma thero cia borithi mũthenya wa Saturday rũcinĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩagarara mathaa ma curfew. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ seneta anyitirwo Saturday rũcinĩ barabara-inĩ ya Dennis Pritt gũkũ mũciĩ wa Nairobi, no agĩcoka akĩrekererio na akĩrwo akariboti thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Kilimani nĩgetha ahote kũharĩrĩrio gũtwarwo igoti-inĩ. Sakaja ũrĩa ningĩ ena thitango ĩngĩ ya gũcogera ngũĩ ona ningĩ kũrehe fujo. Maafisa kuma Kilimani Police Station mũthenya wa Juma kĩndũ thaa 7 na ndagĩka 10 cia rũcinĩ nĩ mathire kĩrabu kĩmwe kũrĩa makorire Sakaja na andũ ingĩ 10 makĩnyua. Nĩguo merirwo mainũke, nowe nĩ aregire, kũrĩa gwatũmire aikio ngono. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ka mũgwanja. Tũgĩthiĩ karatathi ga kanana nĩ ndeto ĩrĩa ndakorwo ndagũthomera ĩgiĩ coronavirus, na karatathi ga kenda rĩu nĩ hĩndĩ andũ maretĩkia ũhoro wĩgiĩ coronavirus o rĩrĩa ikuũ cia coronavirus ithiĩte na mbere. Mieri ya nganja ona ningĩ Akenya kũregana na ndeto ĩgiĩ coronavirus. Karatathi ga kenda. Ngathĩti ĩroiga atĩ rĩu Akenya nĩ mambĩrĩirie gũkua nĩ ũndũ wa coronavirus. Ngathĩti ĩno ĩroiga rĩu ataaramu nĩ maraheana mũkana atĩ rĩu Akenya mahota gũkorwo magĩcemania na marũrũ ma virus ĩno rĩrĩa tũgũthiĩ gũkinyĩria mweri-inĩ wa September o ta ũrĩa thirikari yakoretwo ĩkiuga. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ mũthaki wa TV, thenema cia TV ona mũthekania ũgwĩtwo Charles Bukeko, ũrĩa andũ aingĩ mamũĩta Papa Shirandula, nĩ ũmwe wa arĩa marĩtwa manene makuĩte kumana na virus ĩno ya corona. Papa Shirandula nĩ egũkorwo agĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo agĩkua nĩ coronavirus. Karatathi gaka gagĩtarĩria mĩnyamaro aragereire, karatathi o gaka ga kenda, mĩnyamaro aragereire ũhoro-inĩ wĩgiĩ coronavirus. Mwaria wa family nĩwe Ronald Wanyama mũthenya wa ira nĩ arerire ngathĩti ĩno ya People Daily atĩ Bukeko nĩ ararwarĩte gwa kahinda ga thikũ cigana ũna atanakua nĩ COVID-19 mũthenya wa Juma arĩ thibitarĩ-inĩ ya Karen. Nĩ aumĩte nja ya Nairobi na agĩthiĩ wĩra na agĩcoka mũthenya wa Sunday, Jumatatũ akĩambĩrĩria kuga ndaraigua wega nĩ tokorwo wa kũndũ kũrĩa arĩ kũhehu rĩrĩa kana kwarĩ na heho rĩrĩa arĩ nja ya Nairobi. Nĩ
arathire thibitarĩ-inĩ ya Karen gũthondekwo kũrĩa athondekirwo pneumonia na akĩheo ndawa na agĩcoka akĩrekererio kũinũka. Kũringana na Wanyama, nĩ aratarĩria atĩ thikũ 4 thutha-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Shirandula nĩ athire na mbere na kũigua ũru na aracokio thibitarĩ. Ona ningĩ ndanakorwo na mweke wa gũkinya harĩ ndagĩtarĩ arakua. Ĩyo nĩ ngathĩti ya People Daily. Rĩu reke ngarũrũkĩre ngathĩti ya Daily Nation. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩroiga ndaimono cia National Youth Service rĩu gũka na kwandama mũruna wa hakuhĩ wa Raila Odinga. Ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kerĩ na nĩ hondi. Ngathĩti ĩno ĩroiga kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania rĩu nĩ ĩrakinyĩra ekũĩrwo angĩ thĩinĩ wa ungumania ũrĩa wa mbere wa National Youth Service, harĩa mũmbunge wa Suna East nĩwe Junet Mohamed nĩ ahutithanĩtio na kambuni ĩmwe ĩrĩa kũratuĩka nĩyo yarĩ gatagatĩ-inĩ ka ũtuĩria ũrĩa ũkoretwo ũgĩka, na rĩu ũthuthuria ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa thitango Nurdin Haji. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania rĩu nĩ ĩratuĩria kuonekane kana mũmbunge ũyũ gwĩtwo Junet Mohamed no akorwo ahutanĩtie na kambuni igĩrĩ iria ciratuĩka ciaheirwo mbeca makĩria ma ciringi bilioni 1 na milioni 900. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ Junet Mohamed mwaka wa 2015 nĩ aregire gũkorwo ahutanĩtie na kambuni ici iria cianeanire mĩrigo ya mbeca cia ciringi milioni 129 na nĩ tenda yarĩ na ciũria nyingĩ makĩria, na nĩ kambuni ĩtagwo Zaigam Enterprises nĩyo yakorirwo kĩheo tenda ĩyo. Yaheirwo tenda ya gũrehe mĩcibi ona ningĩ bobo ona kĩraciĩ na ĩkĩheo tenda ya ciringi milioni 21. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ rĩu kambuni ĩno ya Zaigam nĩ yarĩ na ũndũ yahutanĩtie tondũ nĩ ya famĩlĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed. Brother ya mũmbunge ũyũ nĩwe Hussein Mohamed, nĩwe director ũcio ũngĩ kambuni-inĩ ĩno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria Zaigam nĩ yarogotire kana nĩ yarĩhirwo ciringi milioni 21.8 kuma kũrĩ NYS. Ningĩ mbeca iria ciacokire gũtwarwo kũrĩ Chief Administrative Secretary wa Sports nĩwe Hassan Nur Hassan na mũtumia wake Maimuna Sheikh Nur. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũtuĩria ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere. Tũkĩrora maũndũ mangĩ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, na nĩ ngwenda kũigua woni waku ametosha hatoshi. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ kũingĩra kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga nĩwe Peter Kenneth ũhoro-inĩ wĩgiĩ siasa cia Mount Kenya, na gũkorwo atĩ arahota gũkorwo nĩwe ũgũkorwo akĩingĩra iratũ-inĩ cia President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ndeto ĩno nĩ yamũkĩrĩtwo nĩ andũ amwe kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, amwe makamĩnyita mbaru na arĩa angĩ magakorwo makĩregana. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ũhoro wĩgiĩ Peter Kenneth gũkorwo atĩ nĩ aroneka he gĩturwa ararongoreria, nĩ kũratuĩka ica ikuhĩ nĩ agũkorwo akĩhingũra kĩrĩa kĩretwo PK Hub, gũkorwo akĩ-coordinate maũndũ make mothe make ũteti. No arĩa mataramũnyita mbaru nĩ maroiga atĩ nĩ agũthiginanga angĩgakorwo akĩhĩtũka, na ningĩ ũhoro wĩgiĩ mahĩtia marĩa aneka hau kabere no magũthiĩ na mbere na kũmũhĩngĩca. No arĩa maranyita mbaru Peter Kenneth nĩ maroiga atĩ nĩ amũkĩrĩte na nĩ aranyitwo mbaru nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ rĩrĩa President Kenyatta acerire Gatanga kĩndũ mwaka ũmwe mũthiru, nĩ oririo nĩ Raila Odinga akorwo akĩnengera Peter Kenneth gaturwa ka thirikari. Hamwe na arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ mũhiũria wa Mũcharicha nĩwe Irũngũ wa Kang'ata.
mũmbunge wa Gatanga Joseph Ndwati ona ningĩ gathoni wa Mũcoba wa Kiambu arĩa maroigire mekwambia gwĩka campaign gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth nĩ aingĩra thĩinĩ wa ndundu ya ministers. O karatathi gaka ga gatatũ ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũracokire gũkũ bũrũri-inĩ kuma Dubai rĩu ena ciumia ingĩ igĩrĩ cia gũkorwo akĩhurũka mũciĩ atanacokereria mawĩra make. O karatathi gaka ga gatatũ ngathĩti ĩno ĩroiga thutha wa kũhonoka ciarera ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhagũrwo nĩ MCAs kũrĩa mwena wa Kitui, Gavana wa Kitui Charity Ngilu rĩu ena mbara na mbĩtĩka ĩngĩ na MCA. Gavana ũyũ nĩ aroiga atĩ MCAs makoretwo makĩagarara watho rĩrĩa megũkorwo makĩharagania bajeti ĩrĩa endekithĩtie ya mwaka wa 2020-2021. Tukirora maũndũ mangĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, karatathi ga kana na karatathi ga gatano karatathi ga kana na karatathi ga gatano, ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ kwĩna ikuũ na mũrimũ no Akenya mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra ona ningĩ kuna watho. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mũthenya wa Friday hwaĩ-inĩ thaa igĩrĩ tigĩtie ndagĩka 15 Jaya Nation Center Kimathi Street andũ nĩ maronekanaga marĩ mĩhang'o yao ya kawaida. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ Akenya mena maski nĩo marathiũrũrũkaga no ningĩ ũhoro wĩgiĩ gũingĩra kũrĩa matũũra-inĩ kana wĩ taũni thĩinĩ ndũkuona andũ aingĩ, no waingĩra matũũra-inĩ ta Nairobi West ũgakora andũ kũu no party after party. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana na karatathi ga gatano nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Tũgĩthiĩ karatathi ga gatandatũ, ngathĩti ĩno ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũcokererio gwa kanitha. Ngathĩti ĩno ĩkiuga thutha wa mĩeri ĩna andũ nĩ maracoka, kanitha nĩ irahingũrirwo mũthenya wa ira no itirarĩ na andũ aingĩ. Nĩ karatathi ga gatandatũ na karatathi ka mũgwanja. Karatathi ga kanana nĩ ũhoro wĩgiĩ the rise and rise of TV star Papa Shirandula. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ Papa Shirandula no ũrĩa arahurũkire. Tũtigũcokera tondũ nĩ tũkũmĩrorete. Karatathi ga kenda, cases ingĩ makĩria ma 600 gũkorwo ikĩgwetwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ya andũ arĩa maronekanire mena coronavirus. Tũgĩthiĩ page 10, ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ũrĩmi wa macani ndũrĩ ũrahorera kana andũ arĩmi a macani matihũmũkĩte thutha wa gũtuĩka kwĩna stoko ya macani ya ciringi bilioni 14 iria i thĩinĩ wa warehouse nĩ ũndũ wa coronavirus. Na rĩu arĩmi gũgatuĩka atĩ kana factory ici igatuĩka ciĩna thirĩ wa 4.8 billion. Ĩyo nĩguo ndeto ĩyo ĩroiga. Haya, ngũrĩkia na ngathĩti ya The Standard harĩa ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ĩroiga all eyes on Uhuru. Maitho mothe marorete Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ĩno nĩyo ngathĩti ya The Standard, ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ na ĩtambũrũkĩtie ndeto ĩno page 10 na nĩho ndarũga na nĩ ndakinya page 10. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ rĩu pressure nĩ rathiĩ na mbere na gũtindĩka President Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo agĩka ũgarũrũku wa ndundu yake ya ministers nĩgetha aruna ake arĩa maranyitanĩra kĩũteti makorwo makĩingĩra thirikari-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ thutha wa kũhagũra arĩa makoragwo me mwena wa Deputy President William Ruto ona ningĩ gũkorwo agĩkĩra aruna ake arĩa manyitanĩire kuma nginya mwena wa ũregani, rĩu andũ aya marenda gũkorwo kwĩna cabinet ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna mayũ. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ andũ aya nĩ maratindĩkĩrĩria gũkorwo kwĩna ũgarũrũku harĩa cabinet secretaries megũkorwo magĩkwo ũgarũrũku
principal secretaries ona ningĩ CAS makorwo magĩkwo ũgarũrũku na arĩa mekuoneka nĩ makuagĩrĩria Ruto makorwo magĩikio nja. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũhoro ũyũ karatathi ga 10 harĩa ĩroiga atĩ rĩu ciama iria iraikia maitho macio nĩgetha ikorwo ikinengerwo gaturwa nĩ kĩama kĩa ODM, kĩama gĩa KANU na kĩama cha mashinani na kĩama kĩa Wiper. Ngathĩti ĩno ũhoro ũyũ ĩkĩrĩire ũritũ na njĩra ndaihu makĩria. Karatathi ga kerĩ, ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũcokereria gwa kanitha ĩna mbica cia andũ ũrĩa maracokereirie kanitha, amwe magĩthamba moko matanaingĩra kanitha, ona ningĩ ũrĩa kanitha ĩrarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari. Karatathi ga gatatũ, ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mũtumia ũgwĩtwo kana mũirĩtu ũgwĩtwo Florence Makena wa ũkũrũ wa mĩaka 48 na mũthuri wake John Gĩtobu wa ũkũrũ wa mĩaka 59 maraikarĩte mĩaka 22 matarĩ na kana, kũnyũrũragio nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩao gĩtarĩ kana, ona ningĩ gũkerwo atĩ kũnyũrũrio nĩ andũ arĩa angĩ na ti kũgeria matarageragia kũgĩa ciana, no nĩ mũnyaka na kĩrathimo kĩu gĩtarakinyĩte. Gũtirĩ kũndũ Makena atathiĩte agĩetha mwana, kuma kũrĩ gynecologist nginya pastors nginya ona ningĩ marĩgĩtarĩ a mĩtĩ, kuma Meru agathiĩ nginya Ikamba nginya Nairobi, na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ watũmire akorwo akĩoha nda. Makena na Gĩtobu mahikanirie mwaka wa 1998, no rĩu ũmũthĩ ũyũ tũraria mena ciana Ngai aramataanaheire na ciana 3 thutha wa mĩaka 22 ya gũtũra methete ciana, maragũthirwo ti double portion nĩ triple portion rĩrĩa maranengerirwo ciana 3. Karatathi ga kana, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ counties gũkorwo rĩu igĩkaya nĩ ũndũ wa gũkorwo matitũmĩirwo mbeca. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ rĩu governors nĩ maraheanire mũkana atĩ maũndũ nĩ mekũrũgama thĩinĩ wa county angĩkorwo matigũkorwo makĩnengerwo mbeca cia mweri wa 6. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ rĩu mbeca ici mangĩrahũthĩrire thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ ndeto ĩgũkorwo ĩgĩikarĩra counties mũno, especially kahinda-inĩ gaka kwĩna COVID-19. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragweta mũmbunge wa governor wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi, kiuga niĩ nĩ ndĩrona ũhoro wĩgiĩ ndeto ya kũhagũra na kũnyũrũria devolution na mbĩtĩka ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Senate ĩronekana nĩ kwambĩrĩrio yambĩrĩirio. Angĩkorwo kwĩna thĩna wa mbeca rĩ, irarega gũkorwo thĩna ũcio ũgĩtwarwo thĩinĩ wa equalization fund, andũ manengerwo mbeca nĩkĩ. Onake governor wa Kilifi nĩwe Amason Kingi nĩ aroiga atĩ nĩ tũramenya ministry ĩna thĩna nĩ ũndũ wa mbeca na gũtirĩ county yamũkĩrĩte mbeca ciayo cia mweri wa 6. Ngathĩti ĩno ĩkoigania Eroiga Kingi nĩ aroigire atĩ rĩu ona mĩcara nĩ mekũremwo kũrĩha. Nake mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Wilson Sossion nĩ aroiga atĩ rĩu kũhingũra cukuru Januari ĩyo noyo ndeto ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũrũa na COVID-19. Nĩ aroigire September kũhingũra nĩ tene mũno na nĩ ũgwati mũnene, na nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga 6. Ngathĩti ĩno karatathi ka 7 nĩ ũhoro wĩgiĩ afisa wa ngathĩ ya igũrũ wa thirikari ũrĩa ũrahitha Sakaja ndagakorwo akĩng'ethanĩra na watho. Na rĩu ciũria nĩ ciĩyumĩrĩtie ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũharaganio kwa mũcemanio wa Aruna Deputy President kũrĩa mwena wa Kakamega. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ mĩcemanio ĩngĩ nĩ yetĩkĩririo
no uyu waruna deputy president ndwetĩkiririo kũratuĩka arutani 227,000 hakuma mathukuru ma private rĩu acio marathiĩ matarĩ na mĩcara nĩ ũndũ wa coronavirus. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte. Nĩ ndagũtwarithia na njĩra ndaihu ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ macio me ngathĩti-inĩ. Nĩ njũĩ wĩna woni no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora. No kahinda-inĩ gaka reke twambe tũikĩrie, niĩ ngũcoka tũgĩthiĩ kũrĩa mashinani kũrora ũrĩa matũũra maitũ maikarĩte. Ndũgathiĩ haraihu.